Meri minini thutha wa President William Ruto guthingatwo gukinyaniria waki wa barabara ya kwa haraka rwa Nyambo Karangatha nginya Kinamba, riu kiraniro giki gikirie gukinyanira, ndumiriri iria ikiritwo mukonde ni mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku. Muthenya wa Tuesday mukagura ngatheti igakorwo i hau iki advertise for the first time. Wathi Jafine farere ya kuma Jafine guthie mutito contractor site tigane burani arabite kwehera. Wathi Ndonyo Njeru farere ito ya Ndonyo Njeru contractor site. Wathi kure gugwitwo engineer town fara icio contractor site. Jamani ona kono we ni kweherera ungehera kana ungiamba guikara hau wiro rutike. Akiaria mwena wa rwa Nyambo Kwenya augite tabarira iyo hamwe na thoko ya kwa haraka na injinia ni imwe cia tabarira kihiri iria irakinyanirio ni thirikari nene mwena wa Kinangofu, akiongerera ati kiu nikio gitumi giake kunyita thirikari mbaru. Ni urimu kwaragia horo wa githurano kingi na giki wathurirwo gutirundu wiki kana ti ati andu itu twaragia horo wa githurano kingi tarujoke mugathura 27 haha muthurite ri ni ati ajikite tondu hani ho hena bata kuri we 27 bata ni wakwa riu ucio ithe tiguo bata wanyu kahingio ri riu ungi kiaga ugi wewe mutongoria na ni uthuranire werwo no ni uthirikari uge ndikuruta wira neno nguruta neri egoka kai no wega no choice wa miki no menye maendeleo mau kana mbeca icio cirehagwo cia igoti icio warega guthie gucirira itiretigwo theri no irecirirwo na ngina itware maendeleo kundu kungi. Barabara iyo ni yumbite muthingi munene wa ukui wodi-ini ya Nyakio iria ikoragwo na umithio munene wa irio, aikari magitariria matanya mao na barabara iyo yekirwo rami. Wathie na nduthi irathuka guthuka ngina ukarigwo ni wira uriku guthiaga riu bara ino tungikirwo rami kuma Kinamba guthie Karangatha guthie rwa Nyambo no ituteithie muno. Maundu no matwagire tondu irio no cihote kumira, ni no tuhote kugurirwo irio goro, ona thoko angituthondekera no tuhote kwendia irio citu uria kwagiriire. Maugite mari na mwihoko ati kahinda-ini karia gatigarite atongoria aria athure ni mekuhingia ciiraniro iria meraniire mwaka wa 2022 niguo matura mao magie na ugaruruku kuhitukira tabarira citiganite cia uthii wa na mbere. Ithu tukarora wira uria muturutire, tutikarora ati we urenda giti giki kana giki, tukarora wira uria turuteire nigetha tuge atiriri twina kihoto we wingire itura riri wi ta mundu uthuritwo giti-ini giki nigetha tuone maendeleo maku haria makinyite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.